Mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Kũraya na mũini Mary Lincoln nĩ makorwo magĩtũikĩria ga PDA kanini magĩtwengutia kũrĩa gwa Keeping Up with the Samidos, na chemistry ya Ken na Mary Lincoln nĩ yakenia andũ aingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na andũ matigwo makĩaria igũrũ rĩgiĩ relationship ya erĩ acio. Na Ken wa Kũraya nĩ akorwo akĩandĩkĩra Mary Lincoln ndũmĩrĩri very special ĩrĩa akorwo akĩmandĩka gũkũ nenda-inĩ. Ken wa Kũraya akoretwo off air kũrĩa kwa Inooro TV, kũrĩa athomaga mohoro ma Inooro hamwe na Njambi wa Njaũ kwa ihinda rĩu, na nĩonekanĩte nĩ aratũmĩra ihinda rĩrĩ arĩ off air gũkorwo akĩbond na someone very special to him ũgwĩtwo Mary Lincoln. Both Ken wa Kũraya na Mary Lincoln nĩ makorwo magĩkĩra videos ciao marĩ hamwe on their respective pages cia gũkũ social media, na matiga andũ aingĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno kuona erĩ acio ũrĩa maragĩkenanĩra hamwe. Akĩnengereria Ken na Mary Lincoln video ciao gũkũ social media, Ken wa Kũraya nĩ akorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri very special, onekana gũkorwo akĩmĩ direct kũrĩ Mary Lincoln, na akorwo akiuga gũtirĩ mũndũ ũmũthikagĩrĩria wega ta ũrĩa Mary Lincoln akĩmũthikagĩrĩria. Akorwo akiuga, "It's always a fun having a good friend for a chat and a bite. We all need each other. Sometimes we just need a caring heart and a listening ear. Thanks to my village girl for your time." Na nĩ ũkuona andũ nĩ makorwo magĩcanjamũrwo mũno nĩ chemistry ya Ken wa Kũraya na Mary Lincoln, na andũ makorwo makĩ wish erĩ acio no magĩkorwo makĩnyitanĩra as a couple, na magĩkorwo magĩtwarithia mũtũrĩre hamwe, na magĩkorwo magĩtũikĩria their videos and photos makĩrĩ hamwe. Ndeto yagĩkorwo ĩgĩcanjamũra andũ, na andũ magĩkorwo makiuga atĩ hii ndio inaweza sasa, tuachane na the Keeping Up ya the Samidos. Make sure nĩ turn on your notification wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.